Thogora mweru wa maguta uria wanĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa ERC uronekana o kuongerera mũrigo na ngarama ya kĩmũtũrĩre ĩrĩa ĩgũmĩire Akenya, kuona maguta ma mĩthemba ĩtiganĩte nĩ mambatĩrire thogora na gatagatĩ ga ciringi 1 na ciringi 5. Na kwa ihinda rĩa mweri ũmwe ũkĩte, maguta ma betũrũ mekwendio na ciringi 112.3 kuma ciringi 106.6 harĩ lita ĩmwe gũkũ Nairobi, thogora ũyũ ũkĩongerereka na ciringi 5.3 kũringithania na mweri mũhetũku. Thogora wa maguta ma tawa wongererekire na ciringi 2.4 gũkũ Nairobi, rĩu makiuma ciringi 104.62 kuma ciringi 102.22, nayo ndithũrũ lita ĩmwe ĩgũkorwo ĩkiuma ciringi 104.37 kuma ciringi 102.13. Mwena wa Mombasa, betũrũ lita ĩmwe ĩkuma ciringi 109.51 kuma ciringi 103.98, ndithũrũ ciringi 101.7 kuma ciringi 99.51, na maguta ma tawa ciringi 102 kuma ciringi 99.6. Kaunti-inĩ ya Nakuru, betũrũ nĩ ciringi 112.51 kuma ciringi 107.56, ndithũrũ ciringi 105.77 kuma ciringi 103.8, na maguta ma tawa ciringi 105.32 kuma ciringi 102.22. Kaunti-inĩ ya Nyeri, lita ĩmwe ya betũrũ ĩriumaga ciringi 113.88 kuma ciringi 108.86, lita ĩmwe ya ndithũrũ ĩkiuma ciringi 105.82 kuma ciringi 103.58, gũkũ maguta ma tawa makĩambatĩra nginyagia ciringi 106.8 kuma ciringi 106.67. Rũhonge rwa ERC rugĩte gĩtũmi kĩa maguta kwambatĩra thogora nĩ gũkorwo thogora wa kũmagũra nja wa bũrũri nĩ wambatĩrĩte, na ningĩ ũcenjania wa mbeca cia Kenya na ndora ũgacoka thĩ, maya mothe makĩonania atĩ Wanjikũ ndarĩ na wĩki tiga kũrikarika mũhuko-inĩ wake na gũthiĩ na mbere na gũtindĩkana na ngarama nene ya kĩmũtũrĩre. Handũ-inĩ ha mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.